Otukone otukora ketone negwate Arobe nekona na negeda kajayaira Ena juima Maritage logoi Neriokaga kufuri da gulaira. Right. Nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ we mwĩroreri nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ nĩ ikerekaria kerĩ rĩa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Johnny. Ũguo nĩ kuga no tũrĩkinya tũmenye mũico wa reri na harĩa mapu yorĩire. Nĩ ngatho mũno makĩria tumĩte studio rĩu gũkũ tũkĩte nĩ kĩno. Kajohnie nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ kũ gũkũ tũcerete na nĩ kĩĩ gĩatũrehe gũkũ, atwĩre hihi nĩ kuo ahurũkagĩra kana nĩ kĩĩ. No mbere ndaya rĩ ngakũririkania tabarĩra itũ ĩhumbĩtwo riri nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors arĩa marakwĩra be the smart investor. Ndũgetĩkĩre gũtunywo rĩngĩ. Aranĩria nao kũgerera 0796 888 555. Kajohnie nĩngaririe mũno nĩ twakinya rĩu rĩ twarehwo nĩ rwĩmbo rwa Mambarita. Rwĩmbo rũrũ rĩ ũgĩũka kũrũina na nĩguo rwĩna cama mũno rĩ rwarehanirwo nĩ kĩta nĩ tweherere yo ndagagĩtũrange o tũkĩaragia ũhoro wa Kĩnyanjui Mambarita. Rwĩmbo rũrũ ĩtagwo Erithi na Dora. I borrowed that song kuma Rekia Washuka, Kuboru. Rekia Washuka. So I came up with my own composition, Washuka no. No Ramonita. Anyitagirwo ko. Nia. Naranyitona njĩra ĩrĩkũ ĩno rĩu Rekia. Rĩu ngĩambia compare ukanda cia taũni. Mĩaka ĩyo ya tene. Na cia gĩcagi mĩaka ĩyo ya tene. So main character Kĩnyanjui Mambarita ari the main character na Kĩwashuka rĩ ari mũirĩtu kĩrorerwo wa itũra Gĩcagi. Mũirĩtu kĩrorerwo wa itũra Gĩcagi. Mũirĩtu arĩ mũthaka mũno. Nĩkĩo arahana nginya taratunyana. Na nĩ rwĩmbo rwega mũno ngwĩciria ona niĩ nĩ rwoka rũgĩthũngũthaga mũno. Nona nginya ũrĩa tũrũkũire studio toka ndaigue njamũkĩte mũno na tũgĩũka by then ndaigua handũ rwĩmbo rũu rwathaka coincidentally. Nĩ rwĩmbo rwega mũno. Hihi rwĩmbo rũu hena ũguni rũkoretwo naruo wĩini-inĩ waku? Rwĩmbo rũu nĩ rwega. Nĩ mũndũ ataraga kĩrĩa kĩmũhete kĩndũ. Rwĩmbo rũu nĩ rwahaire kuma rĩtwa favour nyingĩ mũno. Nĩ rwamũkĩrirwo mũno nĩ andũ. Na nĩ rwĩmbo rwĩna mĩaka mĩingĩ mũno. Rwĩna mĩaka mĩingĩ? Okay, ndakomposire rwĩmbo rũu kĩndũ 2001. No ndarekondire 2003. 2003. Nĩguo wakorirwo ũkĩrũrekereria. Nĩguo. Aya. Ũrĩkũ ndĩrona na kora Amerika ũrĩa wĩtagwo kwa ida. Ati ĩtagwo Diana. Kawamenya mũthuri ũyũ? Nĩndĩmuonaga gũkũ. Ĩni. Aya. Ndanamwona. Nĩndĩmuonaga akĩina. Nĩkĩ gĩgũkenagia mũno he mũthuri ũyũ? Harĩ mũthuri ũyũ. Maũndũ maingĩ. Ainaga wega. Ainaga nyĩmbo cia mataaro agatũgucĩrĩria. Tũmaũndũ tũingĩ biũ. Koguo nĩ nyĩmbo cia tũmamenya. Koguo thabarĩ itũ no ĩrĩcemania. Na ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria nyĩmbo icio. Nĩendete nyĩmbo cia mũndũ. Nĩ ũkuona matunda ma nyĩmbo. Nĩguo. No megũtũma acoke atĩ tũtikoragwo tũ surprise ngĩona mũndũ agĩkũgeithia. Tũcemania na andũ ingĩ kona mũndũ akororete ũguo. Kaĩ ningĩ nduĩkire mwĩkũĩrwo. No nĩ kĩrĩa kĩendirie nĩ rwĩmbo. Na ndĩrona gũkũ ũrĩa ndĩrona tũgathiĩ noguo tũrathiĩ tũthakarĩte. Nĩ njũĩ no tũgũkinya handũ tũmenye gũkũ nĩ kũ. Yes, gũkũ nĩ njũkaga gũcera. Gũkũ nĩ kuo ũkaga. Mwene gũkũ rĩ. Mwene gũkũ nĩ Itooĩ. Nĩ kũndũ cool kũmpozera nyĩmbo gũkũ. Aya. Kana hurũka handũ ta harĩa ũguo. Ũkahurũka ũkaerwo. Ũrĩ warĩkia maũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Na kũhurũka kũu no gũgũteithagia mũno. Okay.
Mũndũ gwĩtwo Kajohnie nĩ gwĩciria nĩwe watũrehe gũkũ nĩguo gũtũ introduce nĩguo maũndũ mathiĩ na mbere. Kajohnie nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ okaga gũkũ gwitũ na nĩ okaga kũruta wĩra gũkũ. Nĩ okaga kũruta wĩra gũkũ. Nĩ mũini mwega mũno na Golden Family nĩ mwendete mũno. Koguo gũkũ tũrĩ nĩkũ nĩguo tũmenye kũrĩa Kajohnie ahurũkaga na mwĩroreri amenye gũkũ nĩkũ. Matinĩ mwĩre gũkũ nĩ Kajohnie rĩu anjĩra twacemania nawe nĩ gũtwĩra nĩ gũtũtĩtĩrithĩrio gũkũ gwĩtagwo Golden Family. Gũkũ nĩ Golden Family. Na nĩ mũkawa ũgĩka maũndũ maingĩ. Nĩ tũkoragwo na mĩcemanio, nĩ tũkoragwo na ageni a mĩthemba yothe, na weekend Nĩtũkaga kũina gũkũ. Nĩ okaga kũinĩra andũ tondũ makĩrehaga ciana ciao gũkũ. Gũkũ andũ nĩkuo mokaga Saturday na Sunday. Nĩ ũguo gũkoragwo gũkũ. Nĩ ndona gwĩ kũndũ gũthaka tondũ nĩ ndĩrona views. Nĩ ndĩrona gũkũ nginya na events. Tukaiga stage nene haha. Tũkaina mũno. Koguo nĩ kũndũ ũngĩka anything. Event ona ko wĩna corporate event. Haya ngwĩciria nĩ handũ hega. Nĩ kũndũ ndĩcera ona niĩ. Twĩna ndege. Ndege ona nĩ hongoka. Twakĩra mũno. Tũkuonana. Okay. Kajohnie ndaigua ĩno nĩyo inokagia nayo. Ici paki nyamba kũhoro nginya magũrũ rĩu rĩ. Rwĩmbo rũrũ rwa gũkorwo Kinyanjui mambarita-inĩ rĩ, ta njĩra hangĩgoka he ũrĩa rwa gũteithirie ũngĩgoka kũrekereria rwĩmbo rũngĩ in terms of numbers atĩ nĩ rũgũtindĩka ici ingĩ mũno. Tondũ nawe hena maĩ hatirĩ na thĩna. Maĩ nĩ mega. Twĩna iyo volume iyo yarĩ volume 3, harĩ volume 2 harĩ nyĩmbo cia Gĩthweri na Gĩthũngũ. Ngaina rwĩmbo rwĩtagwo akina mama, ciangu akina mama, My Lovely Elizabeth, na rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Desiderata, dated back in 1980. Tene ndenda tũthiĩ tũrũgamire harĩa tuote kariũa tondũ kĩhũraga. Then gĩcoka ningĩ ngĩina album ĩngĩ ĩtagwo Ti Wendi Wakwa, na ĩyo nĩyo ĩna nginya mũico wa reri part 2. Noyo ĩna mũico wa reri part 2. Kuma mũico wa reri icio rĩ, rĩu wanjĩra rwĩmbo rũrũ rwa Kinyanjui mambarita-inĩ rĩ, nĩ gatagatĩ ka mambarita-inĩ nĩ mambarita. Mambarita-inĩ nĩ igũrũ. Mambarita nĩ rĩtwa rĩake. Mambarita nĩ nĩ Kinyanjui mambarita. Nĩ rwa gũtindĩka mũno na rwatindĩka ici ingĩ na njĩra nene. Na njĩra njega. Though harĩ nyĩmbo ingĩ still big hits ta rwĩmbo rwĩtagwo Ti Wendi Wakwa. Ti nyĩmbo nyingĩ ciakwa ciagaga gũkorwo cirĩ big hits. Mwendwa Nancy icio. Nĩ tũkĩhe nyĩmbo cia na Lucy, Mwendwa Nancy na Lucy. Nyĩmbo ciaku ũrĩa ũthikĩrĩirie wega tondũ niĩ ndĩ fan waku rĩ, nĩ menyete cina ũndũ wa mwanya. Nĩ either rũgano rwĩho kana kaũndũ kaumĩrire. Ta nĩ twothe tũkĩhe nyĩmbo ici ũkoretwo ũkĩinĩra rĩngĩ Mwendwa Lucy, hena rwĩmbo rwa Beti Rũgama. Nyĩmbo ici rĩ nĩkĩ gĩkũ-inspire mũno ũkĩruta rwĩmbo rwaku rĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo wonete kana nĩ idea ko yumanĩte nawe kana nĩ situation ya mũtũrĩre? Like 90% ukoragwo ari ũhoro wa ma. Nĩwona rwĩmbo ta rwĩtagwo Ti Wendi Wakwa, gũthiĩ harĩa Kariuki ũkwambia kũnengerwo mbeca. It's a true story. No ti niĩ ndekĩte ũguo. Atĩrĩrĩ, ti wendi waku. Ti wendi wakwa gũtunya mũndũ, ta njĩra korwo nĩyo ngĩka atĩa, ũyũ nĩ wĩra nditũire na ciana nĩ irenda kũũra. Nĩ rwa ma. Nĩ rwa ma. Nĩ mũndũ warĩ na mũtumia thibitarĩ, ciana ciĩkuo, ndacenjirie handũ hani, no warĩ rũgano rwa ma. Ona korwo we nĩwe ũngĩekire atĩ onetwo mbia na wĩna thĩna. Nĩguo kwarĩ. Gĩtũmi gĩaku gũkorwo atĩ rwĩmbo nĩ tuonaga andũ aingĩ magĩtunga rwĩmbo rĩ, kwanja gũkorwo nĩ ta rwĩmbo rwa mũgithi rĩ, rĩngĩ no idea ya kĩndũ. Nĩ wonete ngũrani ya gũkorwo ũratunga rwĩmbo out of a true story kana situation ya mũndũ? Oiga gũkorwo it's a true story nĩguo ũngenagia mũno tondũ ona nĩ ruge you get the words. Convincing words. Kuma Kinyanjui mambarita, Ti Wendi Wakwa. Ti Wendi Wakwa. Nona Ndarĩu na nyuki nĩte nyĩmbo nyingĩ mũno cia Nanyuki. Twauga tũkwĩrorere, kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ. Nona nyĩmbo icio ciothe nĩ nyingĩ. Nyĩmbo ici rĩrĩa ũracitunga kuma tene rĩ, no kaina rĩ,
ta hutĩria ngũrani ya gũkorwo nĩ warekereria wĩ studio na live performance rĩrĩa ũrainĩra andũ mũgithi. Live performance ni ndũrĩte maica makwa performance. Nĩ hakona ngũrani na mũndũ ũrarekondi rwĩmbo studio no ũrainĩra ngũrani nene. Ngũrani ĩyo nĩ tondũ nona angĩkorwo we wĩ live performer rĩ, music flows. Ona ukiina mũndũ inaga flow interview. Studio ndio ni unarekebishwa hapo sio hivyo ugo. But the voice when you are performing, the voice goes fluently in na feelings. Rĩrĩa ũrandĩka nyĩmbo ciaku nĩ notĩte kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩina rwĩmbo wĩ wika he kĩrĩa twĩtaga collabs. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũtanyaga collab ũkĩruta rwĩmbo rwĩ hit song ta rĩu. Ndĩraruta collab nĩcio rĩu ndĩrabanga ya mũmĩrũ na mũirĩtu wĩtagwo L, single L, tũraruta collab nake. Tũraruta collab na aini angĩ a Gĩkũyũ. Tana. Koguo in the course of next year nĩ ũkũigua nyĩmbo ta inya. He mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, no nani no nyende kũmenya ta rĩu mũndũ gwĩtwo Kajohnie na rĩtwa gũkorwo hena mũndũ ũrenda collab no nĩ hĩndĩ rĩngĩ areyũkĩrĩria. He ũrĩa angĩka collab na Kajohnie rwĩmbo rwake rũgucagio thĩ kana kũmũpromote. Ucio rĩu nĩguo ũrĩ wĩini, tondũ wĩini mũndũ ainaga na kila mtu kũringana na rwĩmbo rũrĩa mũrekate. Tondũ purpose ya wĩini nĩ gũthomithia andũ. Niĩ ndũkaigua nyinĩte nyĩmbo cia waganu, aca, kana cia kũruma andũ. Ndinaga nyĩmbo ta icio cia gũthomithia na ku-entertain na kũiga culture itũ. Kuma rĩrĩa wambirie kũina rĩ, nĩ ndanotire ta ũrĩa tuona ikereka rĩa mbere ndũcenjetie style ya wĩini waku. Brand yaku nĩ ũmaintainĩte na nĩ tũramenya we wĩ mũthuri wĩ bazu. Ũguo nĩ kuga bazu nĩ kuga mũndũ tũrorĩtie bazu nĩ kuga nĩ big man. Nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũcenjetie style ya wĩini waku na hatirĩ handũ ũrĩte raini. Hena ngũrani ya rĩrĩa warekagĩrĩria nyĩmbo gatene ũrĩa andũ mamũkagĩra mĩaka ĩho na ihinda-inĩ rĩrĩ ũkĩrekereria nyĩmbo na style ĩyo ndĩcenjetie. Hena ngũrani ya nyĩmbo icio ũrĩa ciramũkĩrwo tũkĩririkana ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩa andũ mararuta nyĩmbo cia njino ũgakora mũndũ aruta rwĩmbo agĩcinũra ũngĩ. Hena ngũrani ũrĩa ndainire rwĩtagwo Shangwe akina mama ndairĩire atumia. Nĩ rwĩmbo rũgathĩrĩria atumia biũ. Ndekite research ona responsetwo ni National Women Council of Kenya nĩo masponsor rwĩmbo rũu. No rwĩmbo rũu rĩ rũtirĩ handũ rwathire. Rĩu andũ mendaga mũno nyĩmbo rĩngĩ cia manegene cia gũcomplain. Rĩu ngĩina atumia nyĩmbo rĩngĩ atĩ nĩ ngũgũtiga icio ndicio mendaga kũgũra. Kaingĩ rĩ mũno makĩria wĩini-inĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ndiũĩ kana nĩ ũraigua na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ hena ũndũ rĩngĩ ũtongoria wa bũrũri, ũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ-inĩ ũrĩa atongoria mangĩnyitĩrĩra nyĩmbo. Nĩ ũraigua ka aini he support marakorwo makiumwo. Maũndũ nĩ macenjetie mũno na mĩkĩre ya maũndũ. Wĩini ũrĩa wĩkuo kahinda-inĩ gaka tiguo warĩ kuo tene. Wa mbere ona andũ matiarĩ na instruments. Ona kerĩ ona andũ matiarĩ na nginya means of transport. Gatatu communication yani thimũ gũtiarĩ. Nona no rĩu maũndũ macio mothe meki. So you are getting information ya guoko-inĩ gwaku. Nona so things are moving very fast. Nona no rĩu nyĩmbo nyingĩ nĩ iria ciũkaga very fast ũgakorwo nĩ rwega rũgacoka rũgathira oro na ihenya. Rũgathira oro na ihenya. No let me admit njuge atĩrĩ changes are inevitable and there are very many changes to the better side of life. Wĩini wa Kenya rĩu wĩ igũrũ. Na nĩ ũteithĩtio mũno nĩ technology ĩrĩa tondũ onakorwo no kwendia rwĩmbo rĩ no ũrendia rwĩmbo online yani through YouTube and other media platforms. Koguo rĩ you say that is a right mwena-inĩ ũcio. Wĩini wĩ igũrũ ũguo rĩ nĩ tũrona andũ aingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ nĩ mareyũkĩrĩria na makaingĩra sector-inĩ ya mũgithi. No wacoka warora wega rĩ mũndũ ta ũcio ndegũikara ta Kajohnie. No na Kajohnie ũrĩa twamũmenya mĩaka mĩingĩ aroka agaikara mĩaka ĩrĩ akaina hit song agoka inĩkĩrĩirie wake ũgathira. Hihi ũrona tarĩ ha aini aingĩ
sector-inĩ ya nyĩmbo cia Gĩkũyũ mũno makĩria mũgithi marakorerwo makĩũrĩra mathabu Nĩngedaga na mũndũ kũrĩ mũndũ ũrenda kũgĩa na rĩtwa no ti wĩini aini ti aingĩ ũguo gwĩciria haya koguo ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ reke tũnyite wega nĩ harĩ mũndũ wĩingĩraga wĩini-inĩ ena maũndũ ngũrani arenda rĩtwa no nĩ harĩ mũndũ wĩingĩraga ũguo na nĩegũthiĩ nandĩkĩrwo rwĩmbo nĩ mũndũ arũini no ti composition yake aini ona aina kauka rĩu nona rĩagĩa karĩtwa kaũndũ no ndangĩikara music-inĩ kahinda kanene ndangĩikara kahinda kanene ona angĩona mbia nĩora no rĩu ithuĩ rĩu twambĩrĩrie kũina tũtarĩ mbia twĩna mathĩna maingĩ mũno tũkĩrũa na ũndũ ũcio nginya tũgakinya na nĩ Ngai ti ithuĩ no tũtirĩ twa quit na o mũthenya I have to sing no mũhaka wĩine no nginya igĩrĩ koguo mangĩkinyũkia makinya ma gũkorwo watwĩra we wambĩrĩria kũina ona ndũinaga nĩguo ũgĩe mbia hĩndĩ ĩyo na wĩinaga rĩngĩ ndũrarĩhwo mawĩra nĩ maraga no ndũraga kũina so kũrĩ mokaga nĩ ũndũ wa rĩngĩ rĩtwa kana maũndũ mangĩ no wĩini nĩ ũrĩ ene wĩini nĩ ũrĩ ene for example we will never have another Kamaru we will never have another Demethiu we will never koguo kũringana nawe nĩ ũrona tũtigakorwo na Demethiu nĩ hinya no we na wĩini wake gũtũra wiki ũrĩ evergreen tũgathiĩ tũgacokerwo nyĩmbo tũgathiĩ tũgacoka nyĩmbo nĩ tũkĩ haha harĩ nũguo tũtikagĩa na Kamathiu Demathiu ũngĩ kũringana na makinya marĩa anakinyũkia na harĩa anakinya na nĩ tauga change is inevitable nĩ kuga hena maũndũ mangĩ tũtangĩhota gũkorwo tũgĩthema nĩ tũrona atĩrĩ ona wĩini ũnenehete ũguo rĩ Gĩkũyũ-inĩ tene nyĩmbo nĩ ciũkĩtio na njĩra nene no ũrathikĩrĩria rĩu agĩkorwo thikũ ici nĩ ithuĩ tũrathikĩrĩria maũndũ mangĩ ti ũru gũgĩthikĩrĩria nyĩmbo ingĩ no ndĩrathikĩrĩria afrobeats cia Nigeria nĩ wega wega kĩrĩria afrobeats icio ũkamenya tondũ ona rĩu thĩ haha so let us know everything ti njũru no ũgakĩmenya rĩu ũragĩthikĩrĩria nyĩmbo cigũtware kũ irakuonia mĩtugo mĩega irakuonia ũkũria kwenda bũrũri kwenda andũ anyu rĩu that is the right direction no rĩu nĩ harĩ rĩu nyĩmbo ingĩ na nĩ tũgĩciguaga rĩngĩ nĩ ta cia irumi nĩ tuonete kaingĩ na kaingĩ kĩndũ kĩretwo copyright andũ aingĩ gũkorwo magĩkobia nyĩmbo na gũkorwo cikĩrehe maũndũ maingĩ ona tene nĩ tũiguaga na mũndũ nĩ kĩndũ kĩretwo virus acio nĩ arĩa mendaga kũrĩa thithino yene we can share rwĩmbo no ngũhe rwĩmbo rwakwa wĩine no bottom line is rwĩmbo rũu rĩ angĩkorwo ndũrathiĩ gũthondeka mbeca kũrĩa rĩ nyone kanyamũ ndigakũriganĩrwo nĩkĩo handĩkanagĩrwo handĩkanĩrwo rĩu ndĩndakũnegera rwĩmbo rwakwa thiĩ wĩine na no ũrũine wega nginya kũngĩra na nĩwe mũini mũgambo waku wendeke no rĩ wakĩriganĩrwo nĩ niĩ atĩ tukorwo na challenges nyingĩ ona performances nona rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgacemania na andũ mĩkora nona nĩ mwaruta wĩra rĩngĩ ndũnarĩhwo waruta wĩra yes nĩwaina na mũndũ agũkũngia wara tirĩ mwe twanatunywo atĩ ũkaina waina ũkaina ũtarĩ ona andũ acio ona matunyanaga rĩ matithiaga kũndũ kũnene matigagĩra Ngai makahara he challenges ta icio and rĩngĩ kana agreement itarĩ njega cia wĩra wake wa wĩini those are the big challenges that we have in the music industry the best day in your music career wĩrĩ ndathiĩte gũ perform Mombasa Sun and Sun Beach Hotel na Jaisha gĩtuo nĩ twana band yetagwo Grand Mangoma ma ngĩtigwo nĩ ngari so ngĩtũmĩra fare gũthiĩ kũu na nĩ kũndũ itathiĩte ona fare ĩgĩthira harĩa yani ndarĩa nĩ mbeca iria ciothe ndĩ nacio na itiaiganire tũtirĩhagia mbeca ici no nĩ gũgũkua tu nĩndathiĩ gwĩta cingĩrwo aca nĩ thi onaguo nĩ kuongerera aya rĩu rĩ na kwarĩ ũtukũ ndarire thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ kũndũ ũtangĩahotire gũcoka gũthiĩ Kikambala na ndũrĩ mũndũ ũĩ kũu andũ arĩa ũramenya mathiĩ kũu kwĩna band koguo mupende msipende lazima nifike huko Kũina na nĩ ũtukũ so nĩ hakinya andũ ngĩtrek andũ magũrũ ngĩthiĩ like 3 kilometers magũrũ kuma Rami ngĩkĩra
ngikinya Rusana Sun Beach Hotel gukinya ri ona wacimani matirajĩtĩkĩria nyingĩre atĩ matinjũĩ maiguithia no nĩ ndakĩingĩrire tũkĩrora na band na ngĩhiũka conditions ngĩrwo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũru ndaingĩragio wĩra nĩtwĩkĩte practice nao ndaingĩragio wĩra rĩu kĩrwo rĩu ũmenye haha wona waina ũru nĩtwatũbutithia wĩra ithuothe ngĩmera ndirĩ na wasiwasi nĩkũmũinĩra so ngĩrwo ũkwambĩrĩria na rwĩmbo rũrũ then ngwambia na malaika then jambo ũguo and then magũcoka manjĩra rwĩmbo rũrĩa rũngĩ ngũingĩ nĩtwĩkĩte practice nyĩmbo cia Gĩkũyũ nao ageni arĩa twainagĩra rĩ marĩ new arrivals mũndũ ũtarĩ woka Kenya rĩngĩ ndarĩ akinya Kenya rĩngĩ nĩ athũngũ Beach Hotel mũndũ ũtarĩ woka Kenya rĩngĩ nĩwe tũrainĩra nĩ mũka so nĩ makenagio nĩ music ĩyo mũno kĩmainĩra malaika yuka jambo ndainire rwĩmbo rwa gatatũ nĩ rwĩmbo rwa Gĩkũyũ rwa mũndũ wetagwo wa Gatambia rwĩmbo rũu rĩkĩngũire marigirwo nĩ atĩ athũngũ marugaga ũguo ona matekũnyita duty can you imagine I was rewarded maheire mbeca icio cia kũngitali Italian money ona ndiamenyaga nĩ cigana they give me all the money nĩ kũruta magĩkũneaga tip ndarĩhire band ĩyo that is how I got my job that is Kũinaga beach one of your best moments it was one of my best moments rũgendo rwa kuuma Mombasa gũthiĩ kwarĩ kũritũ no ndakinya rĩa ndainire the best moment and the worst cukanaga hamwe nĩ ta cianyitanĩire tondũ nĩ ũngĩaremiruo gũtembea kilomita icio no rĩrĩa wakinyire Kũina maũndũ magĩcenjia maũndũ magĩcenjia nĩtuonete ningĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ maingĩrĩte sector-inĩ ya ũini na makaina mĩgithi ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ sector-inĩ ya ũini ũcio Gĩkũyũ-inĩ rĩ no ũrona kahe kaũndũ areka kĩega na hihi no akinyũkie makinya ma Kajohnie nĩ aingĩ hard work high discipline and integrity then ukĩyo nĩ kĩndũ kĩũru mũno ngwĩciria high discipline hard work na kũiga mwĩtĩo na kũhe andũ gĩtĩo ndĩrenda mbere ya tũrĩkĩrĩirie rĩ he rwĩmbo wĩrĩgĩte kũruta rwĩmbo rũu nĩirĩte ngĩcokeria ndihotire kũgĩta andũ othe thĩinĩ wa rwĩmbo rũu no nĩ harĩ andũ 1 2 3 4 maneka kaũndũ gakahutia makwa nĩ aratakwa especially hĩndĩ ĩno ya covid kwarĩ kũritũ mũno no niĩ ngwĩre niĩ ndirĩ handũ ndarĩire thĩna ndũrĩte thĩna mafans akwa marĩ nani throughout covid throughout ona thutha gũthiĩ performance nĩ manjĩciragia koguo na njĩra nguhĩ rwĩmbo rũrũ ona ũkũruta nĩ rwa gũcokeria andũ ngatho marĩ othe aingĩ no ndaingĩranire naruo nĩ ũndũ wa covid that is what inspired me nĩ kwahingwo rĩu mũgwĩgathĩ he ciugo cia mũico ndĩrenda warĩrie mũndũ ũratanya gũkorwo akĩingĩra wĩini-inĩ anakorwo nĩ hĩndĩ araingĩra maũndũ marĩa egũkorwo agĩka nĩguo atuĩke mũini ta Kajohnie mbere ya tũkũhumbĩte Mathaga no tũhingĩre na karwĩmbo kau tũrĩ andũ a bata ũraigua tũkĩrĩ andũ a bata mbere ũngĩthiĩ wĩra-inĩ o wothe tiga kwambĩrĩria gũthiĩ kũrora atĩ nĩ mbeca cigana ũkũingĩria ndũkarore mbeca ruta wĩra waku that passion nĩ twaraga tondũ ona no ũrute wĩra overtime tondũ nĩ ũramenya ũrĩa ũreka na no ũkuona marĩhi na gũtirĩ wĩra wa thĩ ĩno mũndũ arutaga mwega kana mũũru ũtarĩ marĩhi wothe nĩ ũrĩ marĩhi mwega na mũũru utalipa na utalipwa mwega na mũũru no ũkarĩhwo wega ũrĩhwo na wega ũũru ũrĩhwo na ũũru maũndũ macio ngwĩciria mwĩroreri nĩ auga right rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ twakena mũno mũndũ gwĩtwo Kajohnie na mwĩroreri ngwĩciria nĩ aigua mũndũ wothe ũrenda kũina ũrenda kũingĩra wĩini-inĩ na kana wĩ wĩini-inĩ gũkorwo akĩruta wĩra ategwetera kũrĩhwo wega ũkarĩhwo na wega na ũũru ũkarĩhwo na ũũru Kajohnie nĩ twakena mũno nĩ twakũhumba thũmbĩ ya Ithaga rĩa Rũrĩrĩ gũkũ ta ceceni ya Ithaga TV tabarĩra-inĩ MathagaMaRũrĩrĩ wĩ gatagatĩ ga Ithaga na kĩndũ kĩgemu
na andũ metĩagĩra mũno makĩria nawe ũrĩa mũrathimwo na Ithaga TV thereme na thereme biũ. Right, nĩtwakĩra mũndũ ũgwĩtwo Kajohnie no tũtirĩkĩtie tũkwamba kũrũgamĩrwo hau mbere ya ũthiĩte na thũmbĩ ĩno ya Ithaga rĩa Rũrĩrĩ reke nyambe njugĩre eroreri ũhoro. Nĩtwagũcokeria ngatho mũno makĩria mwĩroreri na mũno makĩria niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya na tũkamenya thabarĩ na cama ya mũndũ ũgwĩtwo Kajohnie na tũkamenya harĩa reri yakinyĩire mũico. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ onawe wĩ mũndũ wa bata ta rwĩmbo rũrĩa gũtũhingĩra naruo rwa inyuĩ andũ a bata tugacokia ngatho mũno makĩria no igũrũ wa mothe rĩ ona twĩna Mathaga na twĩna thũmbĩ ĩrĩa tũrahumbana rĩ tugakũririkania thabarĩ ĩno yothe ĩrũgamĩrĩirwo na ĩgakinyanĩrio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa marakwĩra tuĩka mũigithia mũgĩ be the smart investor wĩigĩrĩrĩki nĩ ũguo ũndũ mũnene gũkũ kwao. Ũguo nĩ kuga no makinyĩre no waranĩrie nao nĩguo makone kana makwenderie mĩgũnda ituri ngũrani cia bũrũri. Nĩ njũĩ na andũ a diaspora nĩ marakenerera tabarĩra ĩno nĩ metĩkire gũkorwo makinyitana na AMG Realtors nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mao nĩ makinyanĩra. Ngwĩraga gũkũ wagũra mũgũnda rungu rwa thikũ citakĩrĩte 60 mĩeri ĩrĩ taito yaku ũkoragwo ũnengeretwo onako wĩ diaspora gũtiramakania ũkoragwo ũkinyĩirwo nĩ taito. Right, hatarĩ ũndũ ta nganja au nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ikereka rĩrĩ rĩa tabarĩra ya MathagaMaRũrĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, reke tũhingĩrwo na rwĩmbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kajohnie. Mwendwa wakwa wa ngoro switi wĩra wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩ marĩa twanagerera mbega na moru waku we nĩwe ikeno ciakwa naguo mũciĩ ũkarũgama. Tũtigithie na karwĩmbo atĩ gĩtaũ waruge brathi Ngai arokũrathima na kwararamĩrie mĩaka na ndigeriganĩrwo nĩ maiko gĩcieni wa ngoma mũtai wa rũhoi nĩ mũrĩ andũ wa bata.